Kim. Yes, kwero atia. Utina ndukageri kugwira ni ndiraiga ndiraihanireirie. Oh, okay. Arabu riu. We, twaina Wangari irai. Wangari. Oh, i Wangari murataguo. Ni atige utuka murata wakwa. Niki? Doni Wangari okete athuite na ndamura. We, Wangari guo rathuwe ino ni corona we. We. No urakuri ati mundu agithua ni corona. Ndinoiga ni andu othe no Wangari githemba arathuaga ri. Guti mundu ndo wakorwo agithua uguo. Akirikio ndo arathua kona mundu ucio akiererete kawe na ati mundu araguthitwo hanini. Ti corona ni ndu. Iyo ti sign kana symptom imwe ya corona. Corona andu ngithua no ngimenya mundu kana ni murwaru. Ndungimenya tondu amamenyeka niki mareka. Ndio igo tuiga ndungimenya ati na kumurora na maitho. Ngubata kumurora na iniuru. Haya we aria wana no ndungimenya mundu ati tondu arathua ati kana hii ni wona oya guoko iguru ati kana ki maundu ma muthembo tondu symptoms ni riku nyamenya. Njita nyamenya no ngugutaria tondu nawe ni ndirenda wikare wi safe. Ndukigwete mutungatiri. Ni gwathimura. Tondu ndirathimura gaira. Tomoka ko ati tondu wathimura hindu andu maitute mathimurite muturire wothe. Togu ndakwe na ni mona ruguthua no andu mathuite muturire wa wothe. Na wora kiuga ati tondu oni Wangari agithua ati ni corona niki no uguo ni uru muno. Mani guta mwaririe uru matamura ndakanguhiririe. We. Kwira mundu uguo kwaja maundu ma muthembo maundu mangituma nginya unyitwo ni borithi. Ni ndakimwira tori basi. Tondu ni Wangari tondu ni urakira. Ndugukimukinyaria ndumiriri. Kire tigwe. Gukorora, kurio ni mutwe, kuigua urugari, maundu ta mau uguo. Kugwatira andu ati kuguru korokera ati guturu. We. Ndwakiri horo ucio hau we. Ya ndugekuithie wana nona kata wi mugi mundu uyu. No akimakia basi ni ngweka ati ni guthondeka hau. No tiga wana.